Ngombe ko ndĩrĩgĩikia mwathani. No, ndĩrĩgĩikia. No ngũkwĩra madam, nĩanyendaga. Atimia mekĩrĩire mũriĩ. Matirekera mabuku karĩkĩ. Athuri matigĩrĩirwo kũiga cia thani. Mũthũngũ arĩjĩsta wamũtũmĩra mbeca aumaga njohi kĩndũ. Ndakũra we kũhangwo he maiwe. Madam Chief, nito ndo wana tuko kwa ule ihenya. Mwili tu uyu ndakora. Ndona mundu akigira githaka-ini. No ule ndona akigira ndona ti ndamwe na maundu mangi. Aina gathina. Tubicicie ndakora aina mukanda hau. Mwiletu. Ni kuita au ni kuita. Unataka kujinyonga? Then wamweka ate. Akwira niki problem. Dararia. Dageria dararia. Ndeta mutimio geuma hau. Ewe tondu noko halika undu agikira mutimio ucio. Mwiletu. Ni nini baya? Eni let me tell you. Atu twina mathina maingi muno mwiletu. But solution tikuita ile ciothe. Unaomba Mungu anakuondolea hiyo spirit. Kwa sababu hiyo ni roho muru. Mwiletu. Tufataire kuita. Tamulito ndamulie kwao ni kuna darajira. Ndagi toko na wewe kuira wewe. Ni wako. Ndona wewe wao. Ndona tajamu wewe wao. Ndona kwanye kwambe bale akanyere. Yes, I was not wrong. Leo tajira atiriri. Niki kile nini inasababisha uchinjonge mami? Nyumbani. Nyumbani nimefanya? Maneno magutuma mushi. Mamushi unatika vonge yukani kwa meidi kodu. Ugasoka makina. Timashio. Nyolekana. Nyoltwana. Atajira terere. Hebu niambie story mami. Niambie ni shida ni gani? Mama negenia oi negene ndarathikiriria. Oh, your mom. Ndeke mororani. Ara negenera ki? Akinuma litwa ndio. Iriho. Jera kanatu. Tuwe mumaraya. Riu weciria tuo wite ni gwitwo mumaraya. Niki kiu kiritugo kingituma utume utwike ati wetu mumaraya ati no we mukanda wite. Hena muthenya mam adu magathaigire. Utuko. Ndina kuigongera kapori kidogo. Hena muthenya mam anegenerire. Ndarega andu methaigire utuko. Endaga thiĩ kũmũgũrĩre ndania. Ndarega akĩnjĩra we ndarerete kĩguoya. Ningĩ gĩthiĩ. Ndarerete kĩguoya? Thaa igĩrĩ cia ũtukũ? Thaa igĩrĩ cia ũtukũ. Ningĩ gĩthiĩ nduka. Kwarĩ na nduma biũ. Ndathiĩ na hau. Ngĩcoka ngĩkorana na anake atatũ. Hau makĩngucia. Twang'ang'anire mathaa ta merĩ ũguo. Did they do anything? Mama. Usiria mama. O mũndũ nĩ ihinda rĩake. Tondũ ndaikaire mũno ngĩkinya mũciĩ nakinyire kĩndũ thaa-inĩ na kĩndũ na hau ngĩkora akĩnegenera ndarĩrĩra gũthiĩ kũmwĩra no kũhũra hũrire oire mũiko akĩhũra. Ngĩkiuga rĩu ngĩgĩthiĩ na kũu thĩinĩ ningĩ ngĩkoma. Agĩũka akĩhũra rĩngĩ akĩnjĩra ndangathia akĩnjĩta marĩtwa macio anjĩtaga.
akĩnjĩra atĩ ndĩrambĩte gũthiĩ kũgeithia arata akwa na kũu. Ngĩkĩremwo nĩ kũmwĩra rũgano rũu. Rĩu kuma mũthenya ũcio nĩ mĩeri 3 mĩhĩtũku ndamenyire nĩ njohete nda. Atumia mau aciari magwĩkwo atĩa rĩu? Maitugu nĩ ũĩ. No kuona onaga ngĩtahĩka akanjĩra akanjũria nĩkĩ ndatahĩka ta mũndũ mũritũ. Atĩ nĩakoretwo akĩona ngĩtatahĩka rĩu. Rĩu ũmũthĩ kĩroko anjikĩirie nguo nja anjĩra thiĩ kũrĩ arũme akwa. Ngiugire rĩu ngũthiĩ kũ. Ndathiĩ nakũu ndorĩra gĩthaka-inĩ na mũndũ ũnyonire. No let me ask. Aciari nĩkĩ problem nayo? Mũciari ndakahe mwana opportunity eyarie. Nĩ mũrĩ na babagu. No kĩrarĩra. Rĩu ona kĩũria nĩ atĩrĩrĩ. Mũciari rĩ ekwa gũthikĩrĩria mwana nĩkĩ? Ũtukũ ũcio mwana athire akĩaga gũcoka rĩ agĩũka rĩ. Mũciari biũ we wĩna hakiri no ukire nyumba tha ira tuone ithandi rĩanjie wagĩthiĩ gũthiĩ gũcũthĩria kana kũrĩ thĩna kwa mwana ũrĩa. Nĩacokire acokire rĩti mũno. Aikarĩte mũno. Nasema ndete kuga atĩrĩrĩ nyina rĩ nĩakĩũria atĩrĩrĩ mwana ũyũ waikara ũguo na kwĩna nduma athi kwĩna nduma rĩ kaĩ tangĩciria karĩ kaĩ na moyo wa nyamũ. Ona kũmũtũma thaa igĩrĩ cio. Ona kũmũtũma mwana thaa igĩrĩ. Atĩ wajia kũgĩra ndũĩ. Dania. Rĩu mwĩrĩ tucio ekirwo kĩũndũ kĩu nĩ ũndũ wa ciringi icio. Dania nĩ ndũĩ. Ona tutoma narĩ we aregete gũkĩra thiĩ nĩkĩ. Kana akimwona mtumizi no wagire kunyitwo. Huyu mama nitadili na yeye. Let me tell you. Ngadi ngotini le ukaruta huyo huko. Wewe katika rojo mutwara mutumia ni gutwara. Natumia akikorwo no mwana ruyo ni muciari wa mutumia gwika mwana ke. Ndio kwa ni ciari wako ndu. Ureciria tokona nĩ mũndũ yani tenda kũria atĩrĩrĩ tondũ kire nyina ndamumenya ũcio wa mbare ya Munyĩrĩ. Eta wote. Sofia. Good. Yes. Mutumia karakara. Mutumia karakara na tenda kũria atĩrĩrĩ please msichana I'm so sorry about that. Leo wiko tukumekata elimu. Unago kale ndukamake nitakushika mkono nitukumutwara counseling atuike counseled na nginyona athi thibitarĩ ona quality student those are 3 months akiroroka na kwĩna infections ya akigĩire kanate rĩu rĩ mwĩrĩ tu yahonetie no ni kuhoya gatĩrĩ hadacoka mũciũcio rĩ ndangĩcoka nduke ũhũthĩre kĩrĩa ũthũrĩte yaku kũrĩa gũthiĩ. Hapana. Nitampeleka rescue center ile iko pale Kamunyu. Hapo kidogo. Madam, kuona atia? Ndure namba ya kwa nesifu? Rĩu rĩ harĩ mũirĩtu ndenda ũreherwo hau nĩ mũkaburu wakwa. Mũirĩtu ũcio ena thĩna. She is pregnant na nĩ through rape. Please, nataka we handle your case. Where you start the process that you normally do. Let you go. Choose the best program for her. Please. Mwiritu. Atuita wo. Joy. Don't worry. You'll be joyful. Sasa. Na bele ndimu waite kuguri. Doko ni mungu tumuno ndimu tolera mukawa India bele. Neko makanyamo.
atiriri mutwale Retia girimu yake diumugorero sai mwiretu pole sana we are together sawa makonia do oyo no jina mtu mwire tulole ndakweita niwe mutu nekiki okuingata mwire tuneki atenda ibu jugara yokire na bau o kana le bau le ndimo bendwe asiarire bau thubunga arutako dogo no wame ole no kama ndio ndio kuruma niko kuruma ndandi yako lika ndio kande ije kukolera nitamu sherire mwire tu kinde ndogo yako ndio to itora ndipo kuno ndio itora ni wewe kama wete makude kadhani atageni ndira ndire sasa we no menya kulio kwani no menya ho no kale ule tuleka ya mdhabau let me tell you nitakusima hivi lewe mako ine makwa yeko kihule kile you are under now my feet you cannot just talk to me like that edigwela ko hola mutimi oyo atageni ndira mwerete akaite nini ndira mwerete wa muigatora expect otukole tangira kidire ko mona choro ramu kile otukole omutoma ndikaile otukwe kati daigire daigatu mwana mu yitula mutoma ndikaile we kati otajora ramu koragera kiwa mukoragera niki ndege mugorera about the story cia geki hapa ndakuria tiriri mwire tu ucio ri nigetha tenda kuria tiriri hari weri mwire tu ari na ihu kana ongenda mwire tu ari na ihu kana ari mwire tu ari kiimba maondo ni ari ne secretary ndio alikosi mana mekino izapo si wangoje tania waingie je umesikia so ndio nasema ungenda mwiretu ari mokuru kana ari na ihu ndakwira maondo ni ari kitoya gusagura omo nengo ke musagurira muturi yani we nyamo such that kora mwiretu ucio ona aji gukua kana ona aji she has nothing to lose ona ndena magorwana okay kitanya mu ndena magorwana kaneri ndi ateka akana munyararire mundu muno na mone na thina kana ni atia yi ni undu ni onjo wasibo ukanjira ndire nyamu unomenya no raririe uguo we ndo yake njita nyamu atakina raitia ko njita nyamu ni muturire-ini wakwa ndi mundu ona kana ndi na thina Kiptanui okana fenguyo ndeta kwira tiriri gukuoha no njukari ni tondu ni mugondo ucio wakwa urenda ni undu ni ona muthuri wakwa ni aritire ndukuona ucio ni wangu ona ndogo miaka 10 nitakuta hapo ucio urenda ni njui urenda njobo ugure mugunda na wakwa ndukagura o mato wakwa ndukagura nifungwe nisifungwe wakwa ndukagura wali uko hospitali nitake na ngoma akwenda hospitali njuga wani urarire mugondo ora kamunge karakara ka kurubare nikio ora tu andwaro hospitali ndi na ngoma tathikiriria ni uramenya hindi ria watumire mwire tu ucio utuko thaigire agiuka thainya ari piro ni arume tatu ni ura imagine mwire tu waku muthenya ucio wa mutumire ndania ya shilingi 5 utuko thaigire agicoka thainya ari piro ni arume atatu ni ndio na riu we wamenya ni ari piro na iyo ni nyithirikari na mundu ni atwara go kuria ni ndakwira ni ndaje na kana ndira ni uraje nani yani mwire tu ona oka otuko ndo akeire you never cared kule auma kana ukana ole onire ni wo mothe mwire tu as a result of that ikomo ora muhurie menya ucio yes na wana alizioke mo wali kemura na muiko na nikio ndigo konde na gisonoko kama ciana cia kuithie ikarero children's home wambe usike adafu mwire tu ucio waralizioke muhura na ndauga nginya na rigo kani kanuka wingi I'm the one now who is talking mwire tu ucio ukirara ukimuhura na aumete guthukio na aumete guthukio mwire tu ucio riu ari ago ne ruo maita meri
ndari na mundu nginyona angirira kiandege yake ni mutaruranie kuri ataruranitio ndari nginya mundu wa kumwethera ndawa ndari ki and you dare just talk like that. Nyamaza. What kind of a woman you are? We ona ndwafati kuheo ciana koni ndayana we wi nyamu. Nyamaza. Ndakwira tukajokerie kiugo ona kemo wajokerie I'm going to we nita take nyamu ndakwira okire ndakwira wewe ugwa gutachiburi now. Madam Jane, how are you? Hali ciana ndenda ubangi uri ikugia na iria ukuoya tunatunini no uwe tuikare ku waku then yaciagiri ni ukumenya kana mena problem mena socially umenye watunge mahando nyina ni ngutiri nake ndenda nigetha amenye ati ciana ti ciake ni cia thirikari na rĩrĩa ekwaria kana uko akamenyaga ati araria tiwe mwene ciana when she is just but a guardian na ciana ni cia thirikari na ni cia duothe yes ati nacio gwake igatuika nyamaza igatuika meithia ciana nyamaza ngakora kamwe ona ndenge ko nyamaza gekapu nyokiraga mugakami Chivo we dire nake tiga nake ule ukonogia tu we dire nake I'm so worried. Maundu mamwe mara happen andu matwikire wanyamadini ona tika banguire leo kandia kana mundu mugima no mundu mugima no atumira ciana tene ni blood road so de moire tu oka ko report ale nyumba ikaraga hau frati rotoi roninis Ronyigire ranti rondi ate wewa mwenyetu wale mone kule harenti ako karibu agakwira ri renti ni akona njira nyingi aranjira kinyona kule muthuri maratiganire ira hwai tondu muthuri mare mone kule ha renti ri ranti rondi ewe mutumia wake mwanake ri aramuriria ate mukora na mutumia wakwa ri aramuria reke ngwire wale mone kule renti ri mimi niko na njia nyingi za cover rent yangu uraturo niki ni huyu au ndaguthama atakiyetie ndeto icio na ati to make the matter worse na ile tuigana menada na tena ngoni akore wane no atika ndio umwe ochi umweli no my sister kai tukamweli kaitu kama my sister kauke nanda ni kama na maana huko mwana wana ukilia na unaweza sanya maza hivyo ndio ichana tachi toge shida mauro mamwe matokite ku report they will know you never know na doya to makoro wakiti chwe makinyi aidi tuna na kiaya ile kubendera ndoni na mlea ku report niki na niki gora huko this is chifu wako luku wikatonya ubao no wakile uka ojira direct nigetha ndole direct ute arodi atirire wire tule na tondu ndamenya kuria eguthia aingatore utanyamaza tu wewe amekudhurumu mara ngapi mara mingi sana mingi na no murehaga wega wale mole kuri hari utirio wagiuka utio what is wrong with these people arume mundu agetua nyamo kaya ndothamiri yakuire uni urumuno uka kai no akurathime otwe kirathimo yaku kerumi kuri andu angi imagine yani tondu kai ni akurathimite we na andu aria angi matira capitalize adwaya capitalize na weakness imagine
Ucio la ndio yagio. Yani yule mo gutwarana nake maita maigana nigetha rent ya mweri mugimo ethire. Wahitukia mweri 4 ona ti 5 mweri 4. Nile rugoka ugakora kufuri. Ndio mama kwa vikuriwe kumuria ni. Wajiri wa kwiroka. Wajiri kona runi ovyo kile ni hwaini au ikate. Leo wathi agathia kahingura nyumba ka ni maita maigana. Ni agukuhingurira. O haria akuigwa ni akuhinga akahinga. Wabia kurega kuhara tutamwariria akahinga utarihite. No ure mahinda mahana. Kugore arenda guikara agithia agikwa. Kugore aya ndo mahinda. Ibo nake tajira atiriri. Aya ndo mahinda babu niwe. Nikiura ni atiriri. Aria ciria risk no ciana kuri ciana. Imagine. Mundu ucio ruria eguthi kuri mutumia wene, mwana wene keke acoke gwake. Kile gacoka nake kunina gwake. Ni risk ndo magena na mirimu. Mirimu ngitete gucokio kwao. Kana mundu utari murwaru ete so risk mundu utari mundu akagwatia na kyo. That's very bad. You do this. Mundu ucio ndira mwenda aire tu semana mahudi uramenya no cio your sister ni ucio no kumtoko ucio thank you ne kwimeria tondu riu na mwandu angiri makiraga uguo matimenyeka thina wao niguo nawe tiga riu wakiga riu no umedhulumiwa panu though at the end of the day umekuja umereport. Asante sana kwa sababu hakuna mwingine atadhulumiwa. I'll make sure that guy pays. No mufesa nake no ni agirie nduguthama ntebe icibatie guthama no ni agirie mundu guthama aga kumakia tinia gweta thigari akuigirira mundu hau thigari ire ndio ko thigari ire kwenda kuchika ni aweta thigari ugi ati ni waiya kana nduna mureha ni ku gwitu tutiheagwo receipt ndaheanaga receipt ndenda kumeka arrangement ukwenda kuthama ri mimi ningehota rucio kiroko kana kuthingoi mkubwa. Haya riu ri ena gathina kariho building ire itago kinini haria plot ri runyingisi ri plot iyo muthuri ucio ni athuru andu ati wale mone kuri rent hai kwero ri he ugongi na ni wale mwiritu urenda kuma na ati ndarenda mundu aume wauma kwenda kuma akakwira ni gwitira ana wathirite na tawaitie police ndakuhure tondu ndirenda atiriri hari mwiritu urenda guthama rucio na ndirenda mundu ucio umwite aridio before that ona ndirenda ahingure mastaka tondu people kuna culprits wanataka kutoa nini kusimama na ushuhuda wa witnesses wako wewe tutafunga so hata ukisikia kesi ate sijui anapiga simu anafanya nini, that is the situation of the nini. Otherwise I'm handling the same at my level. Thank you. Aya. Rudi. Weka tiri. Wewe udhie mpatie namba yangu. Wewe udhie wambie kuthama. In case mati ukoro makinyite thigari. Kana in case in case. Wewe udhie wambie kuthama ri. Akikuja kukuongeleshea tu hivyo. Unipigie. Uflash tu. Ukiflash nitatumana. Sawa. Thank you. Okay. Sawa, kaitoa kile kama see you. Asante. Okay. Asante sana. Wagethire nitupia reti. Itura riu ya. Ndukiri kuma katabu. Itura riu ya nyure. Ndagathina kanene muno. Ndagathina kanene muno. Kwanza atumia mambo kuragio kwa. Atumia sio tena igwa tiriri. Natumia kindu acio 5 mathire athuri yabo agafueri athuri magatuika magege matuika magege ri utio ndugi ciana itigothoma tondu ithia agicomplain ina ne atuika kigege mara ne guthoma kesi icio ndirenda uthio ndorere wega ona kesi icio ri ona kwa irikuo
ona ni butuire dia tuirie wega muno tondu uri ura tiga cio nona nyamu ici citagwo atia ciana cikiuma cukuru kiria colleges na whatever graduation mamenya mwana waku ndino no kuja witane graduation moga ukumucie ri no kumera maoka Saturday kana ile ingi imagine kila makahe mwana ucio ri matwara kundu ku haya magacoka makoya maho magi meka ngiona maho meka ka uria meka ro hagingo maria magatwara kwa rogia cio magathondekwo mwana ucio oka ekirwo uguo ri akambiriria bangi na njohi mwana ucio nona wira ona ciarire ciria wira ndakiruta urenda kuga riu ciana ira thukiri celebration ni wone ona yetu mara ketu twakire twamithira ona korwo riu this is all wira ri ndenda ku ari mutumia ora twiria atiriri ati murio ri makihikania ri mutumia kiondo kiria akuithirio ni mutumia uria wa mukuithirie ri uri warugamirire nyina ri amukuithia kiondo kiguo guo ri mwitu cio ndariagia mwana pastor wako ni wona mwithia atiriri ndirona kiondo mugo ni mugongo utondu ndi wekuite kiondo mugo akagira mwana ku mwana gikuwa ona mugo ndenda ku maundu macio mariku na tenda kukwira na gwita mucemanio ni gwita mucemanio Ndururi ndungikimenya uria mundu ekaga utuku gwatuka kana ki no ni mekwenda ndeto ici ikaragia pararuku esararuku nigetha mamenya andu mareka ati no to bisi mana nego uguda kwa nego ugiritua ria gwitu ukona onu igirabi onu university onu wa Nairobi onu mahana agitheka nitakurira ararira mahana agitheka mwana ni athomire na gutire wira ni ogirwo but let me tell you haya na ule wagira mundu ri ana atuika kire uguru na nyina athie kana ile ri agacoka muci akoya ka radio athi kwendia nigetha one kunywa nyamu ici no atu nikie na tikire kwike no I'm telling you ni na uyu na atimia ni mareka ugu ni hari na ni horo wa ma hari mundu mwe wajiria tiri na gukukiria oko kuria akijira tiri ati orogire uthondeka ko ni arume no huthirire ni atimia no manu makifati ndio oruko ndio kiambiria kioro ora no mathamu no nake ni mbeca renda gutuga atiri ni mbeca renda nduki justify ke tondu mundu mume urathondeka ri ugatumira ri muthondeki na mutumiri ni undu mwe riu ri sawa tukwaranirie okay kisio sirore ni kuthi kureka uria